koma no ando inde tuire twani de uthagira akiri enyora takwa emoka kugura tigaga imiario mingi na nyina wasiana uyu no tume yote makamburu nogere magudi kabwere ndoke murega oi ke makara umawino kena bia cia kunenda igania oi ke makara ningega kona guko kuri cia koni cia gagetoero jeri wajiri jefulei gaireria jamna mazeras wakanea Mambo White Fashion Sticker Lukuni ya Mugo Oshio Kabuda Wenaida Aigari maya nienderaga ngaga mukiria Tuarororo de angara dire monia Tarara idera na goro dire mondaivia Ane wajere tane ogatwita gekano gyakwa Ira ne unyenda Kana ne thao njiguagira mbebi ne unyenda Kana ne thao njiguagira sweetie Kana ne thao njiguagira Otizikuine ne wageririe konyo nikeno Gege mwehaka na kerireria togaturania Nake Ngai akiiguia aria kwa kejetekera Yesiragia ni okagaroroko twike murigo Ira ni unyenda Kana ni thao njiguagira baby ni unyenda Kana ni thao njiguagira sweetie Kana ni thao njiguagira Engineer David Gaitheria maina gaito Emwa orago gathio komorere wasiana Na bedirumu ya siana neo endingiraga Kararangeruta meo yangaragu ya wendo Nakaithabuka na wendo wito tawabirire Ira ne unyenda Kana ne thao njiguagira baby ne unyenda Kana ne thao njiguagira sweetie Kana ne thao njiguagira MT wa Saudi Rudhuri Idilia Jose wa Cool Mart Supermarket hari Roe Sambo Ema igemaru weoje kaga ngakirereria Kuihuria Nikuihuria Naresigane ate kwihangya Nagekora nethokorago ukejiguira Kabaondiga notige ciana nyine ngorera Ira ni unyenda Kana ni thao njiguagira baby ni unyenda Kana ni thao njiguagira sweetie Kana ni thao njiguagira Freddy wa Forex Gaitheria Boni wa Forex Maigorima nienderaga mpaga mukiria Tuarororo de angara ndire monia Tarara idera na rogoro ndire mondaivia Kane wajere tane ogatwika gekano gyakwa Ira ni unyenda Kana ni thao njiguagira baby ni unyenda Kana ni thao njiguagira sweetie Kana ni thao njiguagira Charles Watatu City Nora menderia pizza Ena keki Thank you. Etagwo mundu gwitwa Kabuda mwana ido. Roberto kama makira rutagwo baby ni onyenda.
auga vera nitoko igwete Joshua kamuthamaki rwimbo ruthaka muno makirwetagwo oya makara na ingigakuona nengenega goita muthenya wa Tuesday muthenya muthaka muno makiria muthenya natukurehagira each and every Friday Monday to Friday tugakurera tabarira ya kuihuria city kananira onjiguagira na ndirakioka ati wewe fiti maundu maku me fiti ona wewe mwenyewe kazi yako iko fiti ni urahukire wira-ini waku wathie na wathukuma ona kuria mama ndiramenya maumite wira-ini kuria mwe maraingira wira-ini na kuria mwe marathie na mbere na wira tukurie bururi tu wa Kenya. Good afternoon thaa 4:18 njitagwo Joy wa Macharia. Right, kama kawaida kama dawa jabari tumakiria jamwanya thire. How are you Doing great. Are you sure? Yes, I am. No, you are not. Adakwendo azuke kunyambuka na weakness yako. Wamenya maundu marahandika na gukuria off ya. Usileta hizo feelings hapa we kijana mdogo. No. Kijana mdogo. No. Na Rosari. Rosari imerudi. Vya hule kamera. Stilari odo thaure. Ni David. Over the data andika. Ole toka. Are you good anyway? I'm well, I cannot complain, I cannot fathom. Yes. Labda wewe. Mimi niko BA, niko fiti, niko tena sana. Ngoro yako nikenaga murore gukuona. Na igakuona ugicajamuka. Niguo. Na ngona wina ugimu mwega wa mwiri. Gikeno gyaku ni ndi murwaru. Nigetha at least urute wira utari nani. At least turute wira utari ho. Ndakuona. No, otherwise ukiri sawa sama. Ni ndi mugima. A good one. No mashinda wea? Mimi niko nimeshinda tu huku. Yeah. Ni chapa kazi ile ndirugite guka tene kwa njokire tene getha ndute wira. Ni muhimu tena sana. Bila kida kula gwitu Dubeli, kila kitu iko chonjo. Na ma Dubeli gikana guku. Na Dubeli kwina thae mwingi muno makiria. Kiamukire ngeithi ciako ndokore ku. Ni kunyamukiria. Ani wanjere tani wateka ngano yakwae. Jerane unyenda akananira ojiuagira city. Kali kiura kirora. No nginya ndirore lazima unajiangalia at least unajiappreciate you know. Unaji appreciate ki hau. Na ngoro internally nimejiappreciate. Bado nakafiti. Asante sana nashukuru Mola. Nakafiti tena sana. Ninaongeza weight eh? Naona hivyo. Nina glow. Yabia no eradia. No tulirikia. Unakafiti. Thank you, I'm humbled. Maisha maku ni mega. Maisha maku ni mega fiu. Pio. Gutiri undu no mumuhingicanu na riria mahingicanite ni ngwiraga ni mahingicana. Gagicokeria Ngai witu ngatho na ngaigua gwikenera amuriria ngoro yakwa ingenu ri ngakimenyaga guturira mwathani ucio aturi akenetie ngoro yakwa na nigetha yakenia ngoro yakwa ri kana mwathani akenia ngoro yakwa ri ngahota gukenia aria tutindanagia nao ari together ngaigua gutambiria gikeno kiu no ngiona tari rangenye nduri mukeno yes urakaritio niki uwa utakira ngenia kuma na njigirire kari nduri rangenio na atia urenda gukenio na njira iriku nduri ni kuuga atiriri wina gikeno nigetha gatambiria aria uni undambiirie aria tukinyire tene tugitambaniri na tukinyire tene wewe je uko na gikeno nie ndi na gikeno kiingi muno ndona ndirakurora gatheka contagious Gikeno ni contagious. Yakwa. Sasa ndau contagious. Sababu umefurahi mimi nafurahia pia. Kwa nini uone niko na makeup? Why you so? Ni hapo kuragia kwa tinda ku. Nida tido kiria. Na kaudi ko Kali ku. Ka bracelet kau. Nika pia. Ndio. Kwani ulikuwa wapi umepeka makeup hivyo? Tondu tigo ciothe hakaga makeup Joy. You know I know you. Ukinyire tene ugikate tondu ndatira ukiga gwetha ndako kurora kwa Jeff ndakwaga ndakurora kule kwa Mugithi ndakwaga ukujetha niki gukujuria at least kukujuria hali niko nimekuwekea nini sikukujuria hali gukuigeire kiki gwethaga kukujuria hali sifai kukujuria hali ukujethaga ndungejetherire guku no tufuti gukinya wana wa before koguo riu uraturuto ni nginyire 5 hours before ni nginyire mbere yako kama ningekuwa na shughuli
Kwani unaja? Kwani unakaa? Sijajam ni vile nifuatilia maisha yangu. Jomo, you are supposed to mind your business. No. Kila time you all over me. Nini shida yako? You are my colleague. Si condition na maisha yako. Gosi othe guko gikinya ni uranjetha muthe nyuma na suguri ndiko dawa cioria. Mana suguri. Na mimi niko kuira tu jagete guku misita ke. Atire thina. Kutoka kesho najua hauko huko. Kwa shughuli zangu shida yako iko wapi? Nini ndio urajulia niki? Si ukae na maisha yako. Na mbona unakuaga at times unakuaga tu na attitude Si kwangi na attitude ni wewe unashinda kukujulia hali ni makosa iko wapi? Ni ndage kwira David wewe akirora ati ndogifuatira na ni ndirenda gutinda ngiurio kuria nyuma gwi sawa. Tukuruta irora turehete kundu guku. Ukijira hau. Suri hapa. Ni hapa nini? And if aja duties. Aterere ni ndirarega but sasa shida yako ni gani? Ulikuwa unanitafutia ni okay fine ni mimi hapa ulikuwa unanitafutia nini? Kuda kumenya ulio hana uguo tu nothing more nothing less. Ndi sawa. Good one ni tukirite wira. Period. Kuisi bora asigwa na. Postagatif. Onume. Worie turasigwa nao na ndagwa postagatif. Onume. We jana eno we. I mean, you know, that's an insult. Niki, dai kurumana. Wita muthuri jana. Ni insult na kire hau. Because unanirudisha nyuma. Kuruda umire wanakaine wakwa. Ni mzee aho. Ukiitwa gero utasikia namna gani? Si vizuri. Na ukiitwa nini? Tuinuke. Twende. Aniharibia mood. Sawa, I know. Tafadhali tungefanya show na Auntie Fidelis. Avya anakuaga amenikofia. No itata by the way dakena yoni oro sino menyaga tata ni mutumia wene. Ai kira muthuri wene aya. Amoso mari no hiki wa kanitha. Hali mbere. Na nikaapa I'll be faithful. Karibu. Kira uikara ukirite huo. Sawa, Jeff mitabo hii. Atiri thina etwe wa njogotha. Kutangithoma mundu ure mundu ingira hare mudi ugathoma ukona umuthikiriria ndoyu umuthi koligi wakwa ndari sareke riu ri na tondu muthikiria ndoi reke ndige kuranga koligi wakwa nigetha a deliver kwi muthikiriria kutangitikira tu ugathoma mudi rimwe urenda njiki atia na atia eke twambirie icio no ringi na ndugathukirie mudi sawa na turambia na ruru nigetha ona ngumbo makiria hajuragire kiheoni ni riri ugathoma mudi ukarora mudi uri ohana we bakwa ni urathoma uri ohana ni ndathoma nikyo nitana gucogotha we wanjogothera ki we ndagucogothwo nu ai kahe ya thayu rimwe tona ni nguya thayu ni ndikuima tha hey umenya ni nguya thayu ya thayu ipon form against Jomo ukaya thayu tondu ni ndigitikira gukuima thayu nigetha wira uyu rutike ni Jomo kumena ndokire guku ndire ndagucokeria una ndire ndakwariria uru tunafanyanga hii kazi na amani sana sijui mimi unanikanyanga line zangu kwa nini ndire ndagusogotha ndire ndagucokeria uru no we hingo ciothe no nginya urangera ini ciakwa handu hothome mudi kitu kidogo tu ningi guthoma nyone we na stress ni ndiko shaba isikia mimi nimekwambia ni rethikiriria eni uraigwa ngigucogothania na maisha maya makwa mothe uraigwa ni ngiukiteka kwira na ona muthikiria ti muira wake ura ujagithitie thayu guku atiriri muthikiria hau mwena wa TikTok na mwena wa Facebook ya Inoro FM ni no umaga ngithayu guku ni nani anaharibia gaure mwingine mood tondu nginya tika TikTok Facebook matinandika Jomo tigana na Joy ona ndugathukirie Joy mood higo ciothe mimi nakupeanga amani kila time kama bibi ya nyumba bibi ya nyumba mgani hata tuangalie ma comment huko aruga ne Jomo ndurahuriro huko uragirwo nginya thimu huko ni muthuri ucio wako atiriri we ndina urona mamu wanyu ndio pati ko muhegete hapo tuanze isho tena na usinatema feelings enda igetie mbogogi yakumaka thonzo eni ayane aria murengo mbali agatwa ndio tunaanza show iwale moku emoiro motungu saisi ene atenagare de meidi no adire kwa fundi ezabia soka kwani baya mode gitori
Mutabaini wa Inoro FM thaa 4:27 ndio turabereria tabarira muthenya wa umothe. Good afternoon, jetagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama dawa, jetagwo Jomo wa Nyathira. Good boy. Now you're behaving. Don't call me a boy. Gai mwathani ufumaga ikwina roa saitani gai. Niki kurathi. No, nuona niita boy. Kai mutulia ko hostete mugeni. Ni acha. Na niki na mutulia kina romo. Kani gaka. Ni father bogu hapa. Wacha tuanze hizo na wacha feelings. Usinite boy basi. Acha kunipoint hadi wewe. Usinite boy. Hatutaanza. Kwanza show. Sianzi tena. By the way unagua naona wewe. Aya na nino nyambia show kale gani. Muthikiriria Inoro FM, asante sana. How are you doing? Gwihoka ukiritha kuraya na Kenya. Kuma gongo ginya gari batura handu ho. Ginya mutaburu kwa Nyandaro. Jetagwo Jomo wa Nyathira. How are you doing? Twamukiri. Okay, bietari na suria. Achiri mgodi muhonoku. Actually, Gai. Actually ngoro ndi murikiru. Ni kugoithia kavu. Ambiriria ringi. Tigithigera kugoithia kavu. Ai muthikiriria Inoro FM, how are you doing? Jetagwo Jomo wa Nyathira. Tagwo Joy wa Macharia. Tukisonga nayo hadi tamati twaikia ngatho ni arĩa makiri mitambo-ini. Yes. Muthenya ni wa Tuesday. Oneho. Na muthikiriria ukamenyaga hindi yothe mumemerekia atari no ndu wa kuga kuga to nginya ugie undu na kuga no kwaria. Yes. Kana yes. Kana gacokera. Agacokera uria mucio muthikiria mwenzake arauga. Kana riri togwo wika nduruke ngwire kana riri kana kuga atiriri rubaro ithuru turothe turamenya ni rwa murimi wa kahabu oni ukuigwa mumemerekia kiuga etagwo murimi wa kahabu rubaro etagwo Sofia na agakiuga ate Sofia ni agocoka kwao na agakiuga ate Sofia ni mutogogi na agakiuga ate oyaga kugoro igoro ucio ruti mumemerekia ucio ndari content Akida gicokera mathaa na ritwa riake ate Sofia ni ugocoka kwanyu nima gakiona mundu etagwo Smart Girl gakiona mundu etagwo Steven Karia gakiona Esther Duna tura Mike Joki etagwo murimi wa kahabu thaa 4:24 niguko ni kwa Inoro ona nie korone nie kuria no ndimucokie gwitu ndegwikite research. I don't want to mention anyone but I can tell ndegwikite research. I content ana eno ni go introduce show ni akire guo niga wikaraga mwena ucio gikara mwena uyu ate mumemerekio tari na content ekagatia thacigana keto thimo igire ithatu keto soka Facebook keto soka TikTok ari othe makiri mitambo-ini akaroratha agacoka gaikaranga gau ati na mutu follow Facebook no auga guo you're being redundant. Tidoge shokera. Ari kiugo ona muthikiria na namya ritha cigana ti utidoki mwera. Ari kiugo gacoka kaigwo githe atiriri. Keturore biro cigana ona. We go. Let's go. Piu sasa. Guko ni kwa Inoro ririkana emocio Inoro ne emocio wa tugi. No tana. Ketucoka Facebook. Na TikTok. Eka tuthira mbere na kuihuria twakana amuthenya muthenya wa Tuesday ngakena ni gukuna oro ringi Joy thengio muno makiria hindi twambiria show officially October yatigaria thiko kindu kenda uguo next week turakorwo tukiriho ringi. Yes, actually this week tukora ine ginya ndu maruga no karikira na my mobi abikenya itotiaga bakramite show yi bakramite Ami agabiriria gutangatha niguo ndekaga. By the way, let me tell you something. Me when I started broadcasting, kidogo sikuwa na content. I know. No, they say na thank God Inoro FM presenters are very strong. Exactly. Ati presenter whether muri arikana we umwe ni ukuringa show. Yeah. Utagomatara mundu ucio unge wikarire hau. Akire neguo. Ni ukuringa show we waikana show nina na thie iguru na yabatire mathie. Na mathaa mathie. I know. Na wakorwo atiriri ona ndugikara thiko kwaria ro uguo ni ukwaria no make sense no make sense because there is talking and making sense akikorwo ati ginya guku tena ginya murethi na ni amika sense ne woika na no eke cue woika woika te gubatara mundu ungi no ti andu othe na batherie
cia ndothe ria kamera na kuria ona kugathia kamera ine jupira kwisha ngono ndiye riga gutigo kwa kera story. By the way, let me tell you something. I know we got to acknowledge that Inoro FM presenters top whether kana mundu we waika kana mali eri top. Hiyo nayo inakuanga si eti nini hapa ni kugonga kazi. Mungu ametupa hiyo neema. Hiyo neema yake. Ite tiguo. I know. Ai motori gererio ara jaturi itwo. No. Kwa jana miwana tukitho kuitho jo mukana guka. Ye dige kira na habuni. Ni gire ate jitbo. Gutarikia rofu Wana ukira turi itero ari aguo. Gutarikia rofu na nyamukirie oro ringi na ringi. Musane turi tigaga. Okono na nduko hata kudiru na maundu mana gukuja. Wachana nayo. Kwa sababu siku moja utakuja kupigwa ngeta. Utakuja si ngeta, utapigwa mbele ya watu. Na kuna mtu atakuulisia. Haya, tuthie na mbere na tabara yako ihuria. Githe tiguo. Officially. Amenya ni mara comment guku Facebook. Ni kadira thoma isi comment cia nywe. Ni kadira thoma comment isi cia nyu tondu mwene rocogothi utari mwega na mucogothi ungituma mutandiko inywe. Ara thutha ki. Ukira kane ndirakiona. Hata kugeta kandu kangicunyira. Wena hata horia kamera yo. Tuge kaundu turenda. Tuhoreria iria. Abu zima ile ya Facebook. Zima kidogo Gordon. Kaundu tena kugata. Zima. Kuja ni modo. Every day is a brand new day. Every time that I see your face, you're my everything and anything that I would ever need in this world. I'm so glad that you came my way. I'm loving every minute we spend, baby. You're the reason to everything that I am today. I love the way you come around and touch me. The feeling that you give me drive me crazy. I love the way you look and call me baby. Girl, you mash up my world. I love the way you come around and touch me. The feeling that you give me drive me crazy. I love the way you look and call me baby. Girl, you mash up my queen. I'll never, ever, ever, never let you go. You're my queen. I'll never, ever, ever, never let you go. Yeah. I'll never leave your side, baby, you know you're my world. You're everything I need, yeah. You make my days bright, brighter than the sun and the moon. You're all that I live for. You make my heart jump, you're the reason I pops. Girl, I can't touch, you're the one that I want. I can't go a day without my babe. You're my we have fall apart. I promise to never leave your side. I'ma be a provider, protector, my girl. Now that I need you and you need me, baby, let's treasure this love that we have. You're my queen. I'll never, ever, ever, never let you go.
Longobaza, you're my queen. I'll never ever let you go. Because why should I let you go, my dear, my darling? Good afternoon. My name is Joy Omsharia. Good afternoon. My name is. Nikura kukagirana. Dukura kadeki. Akarere kagukirire basi turikie. Tukuga Inoro FM, Inoro na Kizugu nini? Inoro na Kizugu bio. Inoro. Inoro. Sharpener. File. File FM. Kogo tukuga Inoro ni Inoro. Itoda ikora nigetha yari na githungu. Sawa? Aya. Go. You're my queen. I never Menya ndo githungu matianagire. let you go. Yeah, good afternoon. Those are Longoba's Queen. Good afternoon. My name is Joy Omsharia. My name is Edward Edinjomo. And thank you so much for being tuned. Yes. At File FM. File FM. Yes. Oh yeah, Inoro, yeah. Yes. Yeah. Aluminium file. How Yeah. are you doing, Joy? I'm doing great. Thank you. Yeah. Nice to see you again. You're welcome. And why are you coughing? No, I'm not coughing. Do you have a cold? No, I don't. Okay. Yeah, I'm okay. 100% okay. How are you doing? I'm well. I cannot complain. And I thank the Lord. Yeah, for being alive today and being energetic again and again. And I'll always thank the Lord. Yeah, it's strong coughing. I think I have a problem with my chest. I think, I have a problem. Yeah, I'm catching cold, you know. You should be checked, okay? By who? By the doctor. Okay. Yeah. So today is Tuesday. And being on a Tuesday. When is today? When the day today? No, I just told you that today is The date 21st of October. Oh. Yes. The month is around the corner, right? Yes. And you're almost done with October. Yes. Never leave yourself. Warega turikie linki tukatumirekie. Turikie getha tugwere getha tuthake rwimbo rungi riu. Sawa. Yeah, and we are feeling. So you're much welcome. My name is Joy Omsharia. Joy Omsharia to be specific. My name is Edinjomo. Yeah. Continue. You're the host. No, you won't tell me that I'm the host. You don't want to talk. You're telling me that you are the host. You're the host. You're leaving me in the career. Take the lead. You should take the lead. I follow. You lead. I follow. Ikabigo lagi tu. Ikabigo. Uganda Swahili combination. Yes. Washington. In Uganda, I got to sing this song for this girl in Uganda. Kuyuria, Neko Yuria. Sabe, osasire, kirize. Kuboli na baby, yonna ibinsana. Chiwacholo change, without you girl, I feel like I can die. Chiwacholo change, me and you baby, together we butterfly. Chiwacholo change, without you girl, I feel like I can die. Chiwacholo change, me and you baby, together we butterfly. Together we butterfly. Together
nakupenda kwa garanyo, nakutaka kwetaka na kuhitaji. I need you firako, nakupenda kwa garanyo, nakutaka kwetaka na kuhitaji. I need you. You make me feel good all over. My emotion you take over. You fly like butterfly. Take me high up to the sky. You shape like Coca-Cola. We connect on Motorola. We ride on border border. With time we drive Corolla. Chiwajolo change. Without you girl, I feel like I can die. Chiwajolo change. Me and you baby together we butterfly. Chiwajolo change. Without you girl, I feel like I can die. Chiwajolo change. Me and you baby together we butterfly. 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 Baby, together we butterfly. Together we butterfly. Etagwo Nameless Roberto kama makere etagwo Butterfly anatukinyire wega thaa inyanya iri na ndagika 45. Good afternoon na wauga andu agithugu matire sanane nginya ati ru ari githungu cokeru utheke ugu takari. Do not shout. Yeah, you don't shout. Ewoka Radio Citizen. You composed yourself. Radio Citizen Kiswahili. Moderate. You moderate no abate na no bikuruke. Wage ko yuko inoro. Uri mother tongue. Arafu ndu wa mother tongue ri ndurafoso gwiciria kure kogu ni urafoso no nginya hetukirie ndeto hakiri-ini itanauma kanwa-ini kogu hena difference kuruta wira radio ya githungu radio ya githweri radio ya gikuyu kuria kundu guku gwitu rugongo wa githungu no nginya compose ndeto cia beigire hakiri-ini you know hot hot no nginya ndeto igire hakiri-ini kahora mundu twitikiretie ndeto ciumira uguo no igunza weno auge kiria kwenda na Aziza Aziza icio ni kuma oro uguo tondu maciaritwo na githungu sio no ma argue na githungu waka Radio Citizen kidogo unaweza payuka, unaweza tulia kulingana na mahali kwenye ambako kwa Kiswahili kitakupeleka kitakufikisha. Koyo pata yoko uginya yoni Kutiri kitu kiruta kwa argue na lugha ya mama. Hakuna kitu kizuri then not kwa argue kana ko bijana na mundu na lugha yaku ile uciaritwo nayo. Imagine mugethi ko bijana na mundu na guko farafara na githungu. Mutingihota. Ai katugerie. Who the hell do you think you are? Who do you think you are? Don't shout at me. Who do you who are shouting at? You nigger. Hey. Are you telling me? I can fist you. Githweri. Kwa nini wewe unanishautia? Nitakutandika. Ege koyo maka ingokuringa we. Oyo kia good ithibu eno. Andike urego ni andu anyi ikone sama ikogesa tondu ndura hata gwiciria kuringana na kuria uciarirwo. That is true. It is true. No githungu kidogo ni kwamba ni gucuka ciugo cia kanua gaku kwanja akarituha muno ugota ru mwana wa gitonga mukiagi nake ri ukira na weterere akurumita mwana mama look at this one, this monkey, you are ugly. Ru urageta atiriri ina ko kwenda na what is that na mugutire kindu kiruta ku understand kirero ni mwana na githungu na we wamwira gatira understand ko irumiri yaku ni kurira rirorira irumiri yaku itirahutio na no ko gatere you coming to our home and you bring you cannot what do you think you are? You coming to our home and then you insulting me. What do you think you were? I mean, why are you insulting? You're smelling so bad. You're smelling fit. Kana gukumuranga maka yuranu gamani kiranu gia maguru medisa no gikugi sama ono kigwo kirumo na gikuyu ri ni sirikaga ni kuigwa watu ka broken o githungu ndungi filmo no na githungu ni kuigwa tari romance kaundu keho no gikuyu kidogo ono ko ni mwana wa gwita ati kwenda ni kuigwa kwenda he andu ya rikira gikuyu ko rumo na muciari ni ukuru no nake ngwire ni kabatu wagite na gikuyu ni tondu turia gikuyu gikuyu no riu ni ngwenda kuga maundu mane mo ari ndi watindioke ndara goma ndikwenda goma ndoke wewe bie vakata mwana munini taguo na githungu nawe remove me devil
Unpredictable here. The Gomundu Gati. They take you somewhere else. Patrick Mbaru yesterday na kuona tena sana. Shifla Nigeria, what are you doing? Toreka menye mechanic na kuona Rachel Jenga. Good afternoon. Kwa wa Facebook live moderator wa yesterday. Thank you. Urthini wa mutabamu no makire ndo ukorwo. We shabiki wako ihoria every time every day. Ndo wako otoetokete Rose Muiga ikwero atia. Ndira kuona na urthini wa mutabamu no makire kwa wa Facebook live. Moderator Smart Girl Jenga Ngoma joined. Evantika Erantika Sabaratika. Rachel Jenga United States of Katondo. Waithera wa boy mwanga waithera wa mboi hapo ni ukweli Joy. Hiyo huuma sana by the way. Wacha kwambie utrikedo kiruta kurumura Gikuyu. Ana Wanjiro Muirore Rachel Jenga na kuona tena sana na urithini wa mutabo ndo wake ndugitagwo we God akatabe tu magare. Natindo tangaja andu aria wendete karindo ciaku. Ni wega igagikuo na wigiririki ni gagikuo na ucamba ti undu ungi ndirakumenyithia horo wigie wigo menye ati kono rikaneti wona wathi thabari ciaku na wigo we wita customer ni uraheo cashback na kwigwatira wigo thiini wa thimu yaku ni undu muhuthu amura guthuka haria ha Play Store kana thiini wa kidu gitu App Store kana Play Store uka download app ya wigo kana hiyo wetu makiugo wigo kure 20425 na wekuo na ushaba wigo. Let's go. We go. Let's go. Thegio ni nani ri ndreke demonie kanya kega muno makiria ga gukoro magikomba ngombo. Samuro unapatwa na stress ati hauna mkombo ati unakomba watu wanakuambia hawana mkombo. Agikoro wandikitwo ni thirikari ndukaigwe wena stress tondu no hote kuyandikithia kwa My Mobi Civil Servant Emergency Loan ni ukuheo mbeca na ndurabatara kuriha tondu cikarengwo mucara-ini waku wa mwisho wa mweri ucio wikiti atia urumireire na kuyandikithia ni kuhuthu tondu urahura *531# na rekegwire guku ndurabatara maratathi ndurabatara referrals ndurabatara payslip ati ndurabatara nigetha uheo ngombo guku wona we yandikithia kwa *531# ukuyandikithia na rungu rwa ndagikeno wite turitwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande gia bururi and that is it no we yandikithia hinda-ini riothe utiko weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ringira thiini wa thimu yaku pap mari-ini ma ngombo ndakora ni mahuthie tondu ndurabatara kurengwo mucara-ini wa mwisho wa mweri ucio rumirire My Mobi amukira mbeca cia na ihenya hura *531# ora riu tukusort because My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku. My Mobi quick cash bila drama uko sorted every time ukaririkanaga urabatara kuhura *531# oro riu. Nitago Kamau kana Calypso na nyendagia ngurwe guku Mukuyu na ntukenagio ni kipindi giki kia kuihuria kia Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathera na ni ahuga kihuni na gatige kuhuga kihundi kuihuria. Thank you. Thank you so much. You welcome. Inoro FM re tunyitani na view sasa re tutrege twarira mugithi munene muno makiria Murang'a County. Wow. Muthenya wa rucio rucio tugatinda Murang'a County na to Murang'a County tondu gituguthie nginya Kiambu no ni wega mundu amenye ati turamatwarira iheo nyingi muno kwina andu makehotanira airtime mundu gathi na t-shirt mundu gathi nginya na ifuri ko mundu gathi na 50,000 ona 500,000 kana milioni 2 turahura savi rucio nginya Saturday rucio turathio thaya kiria-ini irima keirathe rwathia kagima gakira kanyanya-ini keruri githambo kahatia gatuya kaga gacocho karega marume kagundu-ini tukome tukire Thursday tuthi Maragwa tuthi Kaharati tuthi Kirere Kigumo na ni Kigumo town Rwathia Kagima Gakira Kagari Makomboki Dakaine Gatura Shomo Rwegetha Kirwara Gatunyo. Friday Githurai Ruiru Kimunyu Gatundu town Kamwangi Mango town Gatukuyu Thika town Witeithia Juja Kenyatta Road Kibo turikiririe kahawa ndani. Tuhama ginya hau Saturday Limuru Kwabira Nyabari Kimende Kagwe Githunguri Ikino Ting'ang'a Dubari kwa Jomo turikiririe Kiambu town. Utiragithie na tanu tanyenda ngonia the na maitho aruta gesagi ngotware Dubai yori motiwana nandinge kuhenia chetagwa Tony Yangie kana woi Dangote choke tuthie na wewe chirani ona chirasiti tiga kondara mainda nina isi yaku atoko sene ule mainda tena
tago Joyce wa mama lazima tutiragicoka tuthie na amemerekio the hakuhi yothe Inoro FM hakuhi 40% ya Inoro togoretio ni Joy wa Macharia Jeff Kuria karibu mukorino Nyox wa Kata mwalimu mucwe mwalimu mucwe ndagoka nikio gwendaga gutongoria ni okay Jeff Kuria wow Joy wa Macharia Nyox wa Kata yes karwimbo mukorino gikonyore na kimiti wa gitau na Gordon Gordon the voice mutukanio wa nyimbo ti DJ Mark George nani mwingine wewe Tawa DJ Mark George kabisa Yosio gakuhe JN Muharo eriro neo thingataga githaka nyomba njega niendaga muthingi ukuruma wendo witu ni ndanete na ngarimira waimya kirongo makingira kuona tugunyu wathira tawe ndore waheago gitinia ciraniro wanjiragiro giteaniria no ithenya riaku ndikaheana nginya tene ono ngicoko muthi ndarinda kwamukira Ciaimbe kwambirira watuma njithikie gutiri undu tathiraga wathira tawe ndore waheago gitinia ciraniro wanjiragiro giteaniria no ithenya riaku ndikaheana nginya tene ono ngicoko muthi ndarinda kwamukira Maina Tubros Shuma Nari na itanya ria gugagotwa nyakiambi ngera mufie haririe ngatumithia neti ngui cia nyunga menyorige kwa itiga kuge mibango yothe maindi yo githumira wathira tawe ndore waheago gitinia ciraniro wanjiragiro giteaniria no ithenya riaku ndikaheana nginya tene ono ngicoko muthi ndarinda kwamukira nacenjetie ngaria miangango ase na manyeni ndacia nyumba ya toro ndikae gubacia ririkana mwigarurire wakwa hariwe kugikia wahuraga tisingiri magana wathira tawe ndore waheago gitinia ciraniro wanjiragiro giteaniria no ithenya riaku ndikaheana nginya tene ono ngicoko muthi ndarinda kwamukira Iragwa Mwangaza Insurance Skia Goroni eri were ago kiria enda Kou athire ngwioka ni waiganirire Na tondu ndiwe ndirogoro kana itherero Ningioka nguone rimwe ngoro eno ikiiganire wathira tawe ndore waheago gitinia ciraniro wanjiragiro giteaniria no ithenya riaku ndikaheana nginya tene ono ngicoko muthi ndarinda kwamukira sakata mso etago JN gankue rwimbo thaka muno makiria gwathiri atia na ina mundu urite by the way wina mundu urite na ndira tuteithanie na andu a Facebook live kunyandikira details ici
hena mundu urite kure mwena wa kundu gwitwo Keno kuria kuma Muthithi loko 6 mundu aretwa Dickson Irongo Jogu na andu aingi mamwitaga Sonko. Dickson Irongo Jogu kana Sonko na aumite kure Muthithi loko 6 na Keno Mangoto. Ni sawa Magoto. Ni mweru ni muceke na ni ta wa fiti 5 ndari magego meri ma mitheko na ni magacu magego ndari magego meri maya na ni mugacu magego sawa meri maya ni mairia maya ma mitheko kana ni maya ma mitheko maya haya mundu gwitwo Dickson Irongo Jogu kana Sonko ri ni mwaria na ni mutheki na ni mukeni na orire Monday kana Jumatatu ya tariki 6 aikaraga Huruma na arutaga wira wa driver gukua scrub mwena wa Dodora hamwe ginya wega orire kwao mucii oima guthie nduka ndacokire aumire guthie nduka ndacokire haya na togwo wika ndari muka na ni akundaga na na togwo wika emuriu endeto na gutheka ungimwona ira borithi oyothe kana uhure thimu ici koguo emuriu ni atheka kana ni aheanaga ndeto nyingi na ni ekundagira na ndari uhoro na mundu ni mukeni ndari magego meri ma mbere magego make macio mange na maingi ni magacagacu na ni mweru na ni mucekera ni ta wa fiti 5 uguo twi hamwe ginya hau na eitaga Sonko no etagwo Dickson Irongo Jogu aumire athie nduka ndacokire right ugenda kwaria na mamu wao ukuhura 0728 319 673 iyo ni thimu ya mamu wao 0728 319 673 ugenda kwaria na baba wao 0721 617 981 njokere rigi kahora nigetha mundu anyite 0721 617 981 kana wali na mwari wanyi na niwe sister yake 0724 858 550 kana wali na Irongo Makungu Ngugi ni cousin yake Makungu 0720 511 441 nigetha tuone Sonko kenda tuthikire mohoro na njira nguhi tugithomerani anti wito Fidelis Wang'ang'a mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa 9. Makumi maingi ma arimi kuma icigo-ini cia Kangema na Mathioya kaunti-ini ya Murang'a ni matabanirie mururungano barabara-ini ya Kangemi guthie Kiria-ini magitetia wendia wa kahua na njira ya mukohoro. Maugite marekuwa kahua karia karendio kaiyetwo migunda-ini yao riu makienda wendia ucio urugamio. Arimi ya kahua matabanirie mururungano barabara-ini ya Kangema guthie Kiria-ini. Niguo turenda kumenya atiriri tondu ti license ni rakonyera utuku na muthenya kahua kau karoimako ne gaito makaiya tutirabatara gwiciria muno tutiri akegu uguo na inquiry ni rarutire report ne ronene ne jumanite wairu wa bogua na gutene kuria society ya Kanguno gita member number 581 na kajuga rio ne oretwa no ithui andu a Kanguno tureta miaka 12 kuma twakwira maroni macaria guturenga mbia citu o mwaka maita meri ati ni utonga sadi no gwito itura ria Kairine niguo kahwa gatuagwo tukima kanithari kahwa ni gatuirwo twathi kurorongana ri aria magutuaga turi hamwe nao akoiga andu ake marangagirwo aria mariunganagia kahwa akoiya arangirwo ake kahwa akoiya. Thirikari ni uretio kugacirithia riera ria wonjoria niguo kuhe aingi mweke wa kuhura biashara
matari na wagagu nĩ rĩtana rĩa onjoria mwena wa Ngong'u Kajiado makiuga thengia ya riboti kuonania gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri no magũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo muno arĩa marĩ sekta-inĩ ya wendia wa indo cia mĩako nĩ matetetio nĩ wonjoria gwĩkururia makiuga amwe ao nĩ mararoka na gũtinda ũguo matarĩ marendio nakĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo John Waweru wa Mwangi, ndĩ mũruti wa wĩra haha kĩwanja-inĩ kĩa Ngong'u harĩa twendagia material cia gwaka, na ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno nĩ tondũ biacara nĩ icokete thĩ mũno, ona tũkĩragwo uchumi nĩ ũrathiĩ ũgĩũkĩraga, ona nĩ kũrigwo tũrarigwo ũkĩrĩte mwena ũrĩkũ tondũ ithuĩ harĩa tũrĩ thaa ici tũtiramenya ĩrĩonete ĩyo tondũ wĩra nĩ ũcokete thĩ biũ. Haha nĩ tũraroka rũcinĩ mũndũ agatinda hahetereire mũndũ na ndũngĩmuona, wĩra ũyũ ũgakorwo nginya nĩ wagira mũcamo, tũkuĩte marũni andũ nĩ gũtahwo maratahwo thaa ici. Koguo biacara ĩthĩ biũ na bũrũri ti mwega, ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No tũhoe thirikari ĩtĩkĩre ĩrute wĩra nĩgetha matige kuga atĩ uchumi nĩ wagĩrĩte. Wananchi nĩo mekuga atĩ bũrũri wĩ sawa, kwĩna mbia na twĩna kanyamũ mũhuko. Ndeto no ta ĩno kũrĩ Virginia Irũngũ, mwendia wa mahũa, agĩtarĩria ona thengia wa mũhĩnga wa wagi wa mbura, mũhĩnga ũngĩ nĩ wa wonjoria gwĩkururia. Njuge biacara ndĩkoretwo ĩ njega ũguo mũno, gũtingĩaga challenges, no ndingĩteta mũno tondũ customer no magĩũkaga na makagũra na tũkauga nĩ thengio. Challenge ĩrĩa ĩho mũno nene nĩ mbura, no nĩ tũrakĩhoka Ngai mbura nĩ kura, although ta rĩu thaa ici gũtaurĩte nĩ tũkoragwo tũkĩhe mahũa maĩ. Mothe kenda wa 10 morĩtie thirikari kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria nĩguo kwaura aingĩ mũrigo mũritũ. Matige gũthikĩrĩria ndeto kuma na kũu marĩ, matigĩikara ofici moke ground maigue wananchi ũrĩa marakaya tondũ thaa ici nĩ kũritũ na andũ matirĩ na mbia, metĩkĩra gũtũthikĩrĩria tũmere gũtirĩ na mbia, andũ matirĩ na mbeca, na matũrire mbeca nĩ megũtũrehera ground tũcikara ci mũhuko, andũ magĩe na kanyamũ, rĩu tũtikĩrĩ kĩndũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ gĩthingatĩte thirikari gũtĩa na gũthingatithia ihoto cia ũmũndũ. Matarĩirie ĩno noyo njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria kana gũtigĩra atĩ itemi rĩa Prime Minister mũhurũku mũtigairĩ Raila Odinga na ũrĩa warũĩrĩire gũkinyanĩrio kwa ihoto ici nĩ rĩatũgĩrio. Caleb David Otieno nĩ ũmwe wa atongoria thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. If there's anybody who thinks that now that Raila is gone and therefore they can just do anything they want, then they are in for a rude shock, because whatever Raila fought for was anchored in the constitution and nobody can actually reverse that simply because Raila is dead. We honor him for his struggle, and that honor is not only ending at the burial or the funeral. The honor is going to continue by the people fighting for what belongs to them. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi kĩu nĩ gĩkũmithĩtie watho mwerũ wĩgiĩ kũramata ũhũthĩri wa nenda ũrĩa ũrakinyanĩirio na nĩguo wa cybercrime ũrĩa wekĩrirwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũthĩ ũrĩa Odinga ahurũkire, makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kwagithia kĩene mĩtwe ĩrĩa Odinga ararũĩrĩire bũrũri-inĩ. We have been studying the bills that have been signed through our advocates, and very soon we are going to release our position. There are issues that we have looked at in some of those bills that have been signed into law, and definitely there are a lot of problems with them. But the death of the former Prime Minister is not going to stop Kenyans or the civil society from fighting for justice and human rights. Amokera mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ, wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ Gĩkũyũ ona via
biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndikoriri magĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atia? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na The Super Lady Mugure wa Karuiru. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte njorua ihenya rĩa mita 800 thĩinĩ wa thĩ arĩ hamwe na hĩtahĩtano cia Olympics, Emmanuel Wanyonyi egũkorwo arũgĩte kũhenyũka na kũguthũka ihenya rĩa mita 1500. Wanyonyi na ũrĩa ũtabanagĩria wĩharĩrĩria wake mwena wa Kapsabet akoretwo atarĩta mbica na kĩonereria kĩega kũrĩ tũmwana tũnini. Makĩria arĩ itanya rĩao nĩ gũcangarara mahenya-inĩ matiganĩte kumana na thabarĩ yake ya ũkirĩrĩria munene agĩkinyĩria harĩa akinyĩte rĩu. Na mũgarũ kũrĩ ateng'eri angĩ aingĩ thameno na gũcenjia kwa ihenya harĩ Wanyonyi ndĩgũkorwo ĩrĩ nditũ kuona arĩ na ũhoti ũcio, gĩkĩonekana tarĩ kĩambĩrĩria gĩake gwetha mĩaramano mahenya-inĩ maraya. Na kirafu kia FC Dynamo kuma kaunti-inĩ ya Kitui na arĩa nĩo marahotanire mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa mũthĩ wa Mashujaa maratanya gĩkĩgũkorwo arĩ kĩambĩrĩria kĩao kĩega ligi-inĩ ya FKF gĩkĩro kĩa Division 1 ĩrĩa marathaka kĩmera gĩkĩ. Dynamo kĩharo-inĩ kĩa Ithokwe kũrĩa mambura ma Mashujaa maratabanĩirio mũthenya wa ira maragũthire nyanake cia FC Leopards Youth na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty wa mũthaki Enoch Ouma. Imekuwa ngumu pia kwetu. A 1-0 win is not easy, but congrats to my player, kudos. Champions are not made from comfort, so it's a fight every day, all time. Ngucanio yao ya mbere kiumia ligi-inĩ ya Div 1 makagenera thigari cia police youth kiumia kĩharo-inĩ gĩa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nao Marafiki FC aro arĩa makĩharũrũka mwena wa Embu gũtũngana na Ishara FC Mayo Stadium thaa kenda cia mĩaraho. Nake Mukenya Agnes Jebet Ngetich na ũrĩa nĩwe wahotanire ihenya rĩa nuthu marathon ya Valencia mwaka mũhĩtũku rĩu arĩ na itanya na mwĩhoko mũnene gwĩka oro ũguo Jumapili ĩno ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ. Ngetich arahũthĩrire ihinda rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 3 na sekondi 4 na ũng'ethanĩri wake mũnene ũgakorwo kiuma kũrĩ Mu-Ethiopia Fortin Tisafe na mũrunawe wa gũkũ bũrũri-inĩ Gladys Chepkurui. Mwena wa arume Patrick Musin, Gideon Kiprotich na Alex Matata magatindĩkana na gatagatĩ ka ateng'eri angĩ Mif Kejelcha wa Ethiopia ũrĩa ihinda rĩake rĩega arĩ ndagĩka 57 turuma 3 gĩbũgũ. Na muthia ja wa bũrũri kirafu kia Nottingham Forest thutha wa gũikia ja coach Ange Postecoglou rĩu nĩ manegereirie gĩbarũa kĩu nyabara wa tene irabu-inĩ cia Burnley na Everton Sean Dyche wokurwa mĩaka 54 ekiranire kandarathi nginyagia kĩmera kĩa riũa mwaka wa 2027 agĩtuĩka coach wa gatatũ wa Forest mũrurumo-inĩ ũmwe. Postecoglou agĩtungata ndukũ 30 akĩhota ngucanio ciothe 8 iria arathakithirie. Rĩu Forest magĩtigara marĩ namba 18 mũrũgamo wa metha ligi-inĩ ya EPL mandĩkithĩtie ũhotani oro ũmwe tu. Dyche ngucanio ya mbere arĩ aramithi ĩno ligi-inĩ ya Europa ũgani-inĩ magĩtũngana na kĩrabu gĩa Porto mbere ya gũtũngana na Bournemouth Jumapili ligi-inĩ nene ya Ngeretha EPL. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta The Super Lady Mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inoro FM. Mũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better.
rĩu rĩ gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ namba ya kĩbandĩ nĩndagũikĩria pini wĩ nayo rĩu nĩwe wĩke manene karĩ kĩ ũgũkena ũguo 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ndũ ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue iragamba tititi. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atĩa na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ mena tũgoti angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa na maheni mangĩ maingĩ nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we ta njĩra makĩria. Icio ndigũkũhinyĩria haha tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Ndikoriri magĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atia? Nĩnjĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu njĩtagwo Faith Huria na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie nĩ kũihũria tũgĩterefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kuma mũthenya wa Jumatano ya tarĩki 22 nginyagia Jumamothi ya tarĩki 25 mweri ũyũ. Tarĩki 22 tukambĩrĩria Othaya tuthie Kĩrĩa-inĩ, Irima, Kĩirathe, Rwathia, Kangema, Gakĩra, Kanyenyainĩ, Kĩrure, Gĩthambo, Kahatia, Gatũya, Kagaa, Gacocho, Karega, Marume tũrĩkĩrĩrie Kagũndũ-inĩ. Na rĩo tarĩki 23 tukambĩrĩria Maragwa tuthie Kaharatĩ, Kĩrere, Kĩgumo, Rwathia, Kangema, Gakĩra, Kangarĩ, Makomboki, Ndaka-inĩ, Gatũra, Como, Rwegetha, Kĩrwara tũrĩkĩrĩrie Gatũnyũ. Na guo tarĩki 24 tukambĩrĩria Gĩthũrai tuthie Ruiru, Kĩmũnyũ, Gatũndũ taũni, Kamwangi, Mang'u taũni, Gatũkũyũ, Thĩka taũni, Wĩteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo tũrĩkĩrĩrie Kahawa Wendani. Na rĩo tarĩki 25 tukambĩrĩria Limuru tuthie Kwambĩra, Nyambarĩ, Kĩmende, Kaguĩ, Gĩthũngũri, Ikino, Ting'ang'a, Ndumberi tũrĩkĩrĩrie Kiambu taũni. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Inoro shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie. Mwasti kadetare naka moto sana oyo wendo asiaga gondi kwenda kuduria na ng'aragu nie ndikwenda ino thoko muthigithano rikuo ikwenda ngetagwo murera rika oyo
Uyu suka wa uturia na wanga na miaka yaku erekeire 30 ujiraga ugathira nge waku wendaga ukaracirio mamilioni ujiraga timuhutia wakwanyu ni munabi na ni arakũrathĩire agĩkwĩra atĩ njata yaku ĩroiga ũtũre ũrĩ ndungata kanitha-inĩ ũyũ cuka wa ũtũria na wanga na mĩaka yaku erekeire 30 ũnjĩraga ũgathira nge waku wendaga ũkaracĩrio mamilioni Sarafina Sari Oreo US Ikogora jawiri johe kiugo Bimie na janya ne moto ere wayo Ikanae wikora giturenge Ture rwimbo na rikorwo ni ndoi Oyo suka wa utoria na wanga na miaka yaku erekeire 30 ujiraga ugathira nge waku wendaga ukaracirio mamilioni Ngaroya wanyawira Thengio muno baba Uria niku uthiete uyu kaigua Kwina thoko ya iretu gathirange niguo tũre ũhiũrĩtie ta mbira na ndio mwĩthĩ thakame yakwa no hiũ ũyũ cuka wa ũtũria na wanga na mĩaka yaku erekeire 30 ũnjĩraga ũgathira nge waku wendaga ũkaracĩrio mamilioni Ann Mamshi Salimiana Githongoria Ofea fatithagia weririte Ihinda nĩ ikinyu njoho kĩremba Ndũkũndũria tandũ tũrakarimu Ona nyoki nĩgimaraga ngwĩre Ũyũ cuka wa ũtũria na wanga na miaka yaku erekeire 30 ujiraga ugathira nge waku wendaga ũkaracĩrio mamilioni Mũciri wa Kosi itĩrĩra mbeũ njĩthĩ biũ Reke niĩ thiĩ ngethe wa igego rĩakwa Tondũ nguona we nĩ biacara ũrĩ ona maitũ ndagũrĩtwo milioni Reke ngethe wa gwaka mũciĩ nake ũyũ cuka wa ũtũria na wanga na mĩaka yaku erekeire 30 ũnjĩraga ũgathira nge waku wendaga ũkaracĩrio mamilioni Bapti It's a brand new song Robert thaka muno makiri rwetagwo cuka mawanga wana mathi kure wa YouTube ni ukurukora kuo kuri mwana ki uretwo Mwasti cuka mawanga na thaka muno ana magithie kuo kiuge watu muno Inoro FM kuihuria team kuihuria Studio 56 kuwiro rero buru ucoke ukire ugane team kuihuria cuka mawanga tumekutuma hapo saa hii cuka autoria na Ithare ndĩragũthakĩra igĩrĩ nginya cia gĩthũngũ cia gĩthũngũ tũti tũrathaka ũnyitĩire kamera Gĩgũtũma emo wakwa ũnjĩre ndũkonye ndanatirĩ na gĩtũmi na wakiroki na ũĩtũ
kwenda ni ndeheneria wendo wari bata itigari rugacenjirie no gituika wa mbeca warira kahita na thoguo kaiga ndukaniga ukiuragia nikigithina gijiganania nakio nirahitirio kininga itherũ rĩa wendo nirahitirio kininga itherũ rĩa wendo kuihuria Jomo wanani Joy wa Macharia nĩndathĩkĩagaga mũtegi ema waithĩra nĩrikĩtio gĩturenge nĩgũtegwo na mwere kwĩrĩrwo mĩgũnda ya macani mĩnoru kĩrico ĩna buroti na marori irĩ na ikuru ũkerwo nĩho gĩothe maki ndũkana thĩna rĩngĩ ũkariganĩrwo nĩ thimaga ema ĩna ndiure nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene nogũkendoka kĩrĩraga kũrĩ nduma nyingĩ ngũireketie gũtura ũgĩcaria ngumo ũthĩra kahinda ka ũirĩtu ũyũ waku wega tondũ ndũkawona rĩngĩ tene na tene ndũgakorwo nĩ wendo ũraiyĩrwo ũro wa kahinda kĩona gĩkeno cia maratathi kũrehwo igũrũ gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirio ngĩ ĩyo gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirio ngĩ ngĩũria twendanire atĩa na ndarĩ na thĩna nĩndakũhete mwĩhoko nĩngakũikia nĩ kũihũria ikĩro cia thĩna na mateso tononio nĩ wendo na ndũrĩ waigua ngĩkwĩra ndĩ mũmboeku ndeyũmagĩrĩria ta ngamĩra werũtarĩ maĩ nawe akanyoni ũrĩa ta kaniga nginya ũkoro witũ menya irĩkanwo itirenda Uyema wakwa menya irĩkanwo itirenda uyema wakwa Inoro FM jeshi esawa nĩtũihũrie tondũ nĩndĩrona maĩema we nĩwĩrire tereke ngũbatithie ũthiĩ tũthikaicie ndangĩnyia ngoro-inĩ yaku irio ndaige gwĩka na maru ĩtangĩturia ũthaithe na kana tiwe ngwĩrikĩrĩria warũraga nyũngo igĩrĩ nayo atagũcugĩra goko ndĩone rũriĩ nathĩ ũkerira ũgĩcoka wĩkunye moni nathĩ ũkerira ũgĩcoka wĩkunye moni ngoro-inĩ yakwa rarĩ na gĩtĩ ekenengerio ngĩndĩratigĩtio hanini ngwĩkĩre ndebe kwerirwo twaraga mũndũ ema wũirũke wa imweria ĩtaga nyoko thitugũtirio itambica ici wonage wega makinya mawendo igakũririkanagia warĩ makuga kwendete tũtingĩũranwo tũcemania ũngeithagie tũtingĩũranwo tũcemania ũngeithagie Chagua the late John D. Matthew kana ithe wa Shikora tukinyire bega thaa inyanya na dakika 27 naona watu wathie kwa wa Facebook live naona mnasema hapo sasa hii wakati ni hiyo time sasa tusonge nayo hivyo tuwachezee kuwachezea zile mangoma mnataka tunaitisha tunawagenga tuwekelee kuwekelea very fast mwadha babu makobo kinidira kwa mwana makire Esther kule mwenda wa Facebook live SPL wa kidugi ni kusema nini Rose Muigai
ani akugeithia muno makiria ngacamukira ngenete orokuga mwena ucio wina mashabiki maingi muno makiria na nigo monete makihiuka guku githemba oro kiu yes mundu gweturio ni Bachari ndari agakorwo akiri mitambo-ini wega ta wega anasema tusonge nayo vilivyo Karaoke Muzuvi wa Kadhambi Bujirisi original thank you akijani fresh Tuesday akirimena wa Thufukia Gilidia Joy muno makiria murugo to wago wa Pasenga tuhamwe muno makiria Jathiman tuhamwe muno guko Rubis Flyover gaitheri haya na murugo tumeko jogu akiviregwe thank you so much Charity Karaoke Muzuvi rolege wote kwenye mitambo Jathiman anauga tuhamwe muno makiria guko Rubis Flyover gaitheri nganga Kavari John wa TikTok all Kalau Jose computer wakae kwa mtambo Sansiti wa Matara ni gatho kangi mawadra atamugojea sante nimesema NTSA waondoe ujiga yenye iko kwa barabara sekta ya boda madereva wakamate wakiukaji wa ruhu gadeka wigo Solomon Kimani wanyina wa Dizoni Deru Wanyabo kina gob tuwe muno sana Mwagi wada wasubukia ndako na muno makiria uwe ni mutarajiwa ni agasagurwo all the best Robert Ororo kinyire andu ario the manager wa bururi kure Dubai Qatar Saudi Arabia rekede muinire arini Southampton Kore wewe unatuthikiriria kama unatusikiza ukiwa mahali popote ambapo wewe unatusikiza akina Recho Jenga kina Julia Wothaya akina ni au makonaja Nyandarua True Sun ni au Rose Muigai Esther Du nani mwingine Joan Shikego Esiethika serious nego tidaki ngati mafururi mana Smart Girl J Esther Du kedi mwinire twende hiyo tena na kuna kujamu jaro kama uko nje ya Kenya Dubai South D itondora njera ndego thamo baby kore more moina ni ondige o Kenya Igoko enia miake erathie tatu ati ogecoka yo gakora ngwetereire tondora njira ndiguthie githamo baby koria muri moina ni undige o Kenya Igoko enia miake erathie tatu ati ogecoka yo gakora ngwetereire ndathomire gitari mabuku-ini kuma riria twaranirwo na ndomitira angekimenya mundu tari akuhe kendo ani ndahotekaga kwendeka marikura ya matini na ganyota koro no kwire miake orathie tatu tugicoka ugakora ngwetereire kiu no gikoriro ari gicase marikura ya matini na ganyota koro no kwire miake orathie tatu atiugicoka ugakora ngwetereire kiu no gikoriro ari gicase ndathomire gitari mabuku-ini kuma riria twaranirwo na ndomitira angikimenya mundu tari hakuhi kendo ani ndahotekaga kwendeka kama unaenda ujue natafuta mtu umenye mundu tari hakuhi ndahotekaga kwendeka kamenya gogwa na musijamu watu wana huko Saudia musijamu watu wa Dubai wana wathie ndetha mundu ungi wevu hakuna cha long distance hakuna hicho uwezi gojea mtu wewe for how long unaweza ka duration ya how long wenye wako na huko hebu atuambie wamengojewa na wangapi kwa nione kisase wewe tukitera mundu na ni digoko yenye digiota ukihehida liga na ati aliginya yake akorokorere aterere igoko na sana
gibanga wedie na wega baby na ndukaigue hinya tekwe mundu watuka ngenda gutwika muhika maica-ini maku ebere nigutigwo gibanga nindathomire gitari mabuku-ini kuma riria twaranirwo na ndomitiga na ngikimenya mundu tari hakuhi kindu waniĩ ndahotekaga kwendeka ũtari mwoneki ũtari available ũmwenda nĩkwĩhĩngĩca ni ile selection ni ile selection murwa kabisa ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana. Mahoya moru mairetu uyu menyage ni munyaka wakwa ni munyaka wakwa ni munyaka wakwa Bakiganire ngana kare kyo kya mashanda tobora odowe ole konyita mondo ndurekagia hana ndamata maekia makore buroka gamiciene ndeyoria wagira mwanake mwiretu itanagio nake nare magari-inĩ ciaigire ngatho ya gundane matete tondũ niĩ tũkĩonana nawe marĩ kariko ya gĩcagi gĩgũtumberia na tũnyama mũirĩtu ũkĩgĩa na ndimandi nginya cio wĩtĩaga nao gũtirĩ ũngĩakwĩrũgũrĩire Ciate ndamenyekaga mũirĩtu agerie kana gĩũka nayo hiti nĩ mũnyaka yagĩire ngiumaga ngarĩkinya nyagĩtũ ũrĩa kĩinaga rũu mũirĩtu wa 27 tũragia koimĩrĩra rĩkũ njĩra ciothe nĩ ciaturire na no woire mũnenyaga mũirĩtu ũtukũ na mũthenya na rĩ matukũ-inĩ ma thutha kona mũtaĩri wa maĩ tondũ no ũtukũ mũirĩtu kwĩre na ikereka rĩa rũhĩa Barire andũ bũrũri wothe atĩ ndirĩ wa gũkomia arwaru rũrĩ itara na rũrwerirwa ndĩrũthekaga rũrĩ riko ndaririkana kwanyu mũciĩ mũirĩtu nĩ wakwa mũhetwo ndikũhutĩtie
moiretu uyu kaune gaturukoro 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 Egiria jaria kuna yoru Ekoiko keiko kaga Omothi omonia Firaoni Karocio omonia Iburahemu Bakumwega mere ni uritu Magira dirwo ni kimako Tondu monaga tokorira Mwenyetu tamiri oyangea Tamiri oyangea Tamiri oyangea Yokoya mwike mwiretu oyo Demande agaga mutenguri Namenye dini akawohere Ite kundwa tene gatiruke Tushario na gatare maitho Egatuwete agenako Na mwindo cienene cierirwo Itikere ndoke iwonu Itikere ndoke iwonu Itikere ndoke iwonu Royoro gotema mwiretu Ngwirero tiagaga magesha Manjeri ndithoire munyoni Andũ aitũ ta munyanĩrĩri Nũrĩku majora rwerirwo Nĩ maruti coka batu Na mũcaria ngenda mwagaga Ikinya na theitiaganaga Ikinya na theitiaganaga Ikinya na theitiaganaga Hey, hey! Kuihuria Kuihuria Na mwindo cienene cierirwo Itikere ndoke iwonu Rũiyũrũ gũtema mũiretu Mwerero tiagaga mageca Manjeri ndithoire munyoni Andũ aitũ ta munyanĩrĩri Ndũrĩkuma njora rwerirwo Nĩ maruti coka gatũ Na mũcario ngenda mwagaga Ikinya na theitiaganaga Ikinya na theitiaganaga Ikinya na theitiaganaga Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa haha ni gucemania na gutungana na kimanjika kia mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kimanjika kiria kinene gia ciringi milioni 2 mugithi ukahoro cabi kuma muthenya wa Jumatano ya tariki 22 nginyagia Jumamothi ya tariki 25 mweri uyu tariki 22 tukambiriria uthaya tuthie kiria-ini irima keirathe rwathia kangima gakira kanyenyaini kiruri githambo kahatia gatuya kaga gacoco karega marume turikiririe kagundu-ini na rio tariki 23 tukambiriria maragwa tuthie kaharati kirere kigumo rwathia kangima gakira kangari makomboki ndakaini gatura como rwegetha kirwara turikiririe gatunyu naguo tariki 24 tukambiriria githurai tuthie ruiru kimunyu gatundu tauni kamwangi mangu tauni gatukuyu thika tauni witeithie juja Kenyatta road kibo turikiririe kahawa wendani na rio tariki 25 tukambiriria Limuru tuthie kwambira Nyambari Kimende Kagwe Githunguri Ikino Ting'ang'a Ndumberi turikiririe Kiambu tauni ni ugacanjamurwo na nyimbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa mama ningi ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia Karwimbo Mukurino Mwarimu Mucwe Jonato Gikonyore na Kimiti wa Gitau ni ukeyumeria mwago-ini uyu wa Jipange na Viusasa Giothi giki ni gitikirie na gatelefoni BCLB license number 0000276 tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe Inoro ni irathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi muciĩ watu ginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iyo na unduire witu ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citu ni cia gugucanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma Inoro FM ni muciĩ wa tuginotana muciĩ wa tuginotana mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda
uthuthuria wa mere ya andwana aria makuireire kiharo-ini gia Kasarani kuonania makuire kumana na nguraro cia rithathi. Arimi a kahua icigo-ini cia Kangema na Mathioya kururungana magitetia wendia wa kahua na njira ya mukohoro. Na wonjoria mwena wa Ngong Kajiado ukaya kuhotoma kwa wonjoria wona cienda wega thaa 10:36 ndagika 16 Auntie Fidelis Wanganga ne ukana mahoro macio acokia kurehera mange maingi maria marathi na mbere na kwiyumira macio na mange maingi ni mutugo gutamburukiria ithari hada Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Inooro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi munene wa Inooro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mũgithi ũkahũrwo cabi kuma mũthenya wa Jumatano ya tarĩki 22 nginyagia Jumamothi ya tarĩki 25 mweri ũyũ. Tarĩki 22 tũkambĩrĩria Ũthaya tũthiĩ Kĩrĩa-inĩ, Irima, Kĩirathe, Rwathia, Kangema, Gakĩra, Kanyenya-inĩ, Kĩrure, Gĩthambo, Kahatia, Gatũya, Kagaa, Gacoco, Karega, Marume tũrĩkĩrĩrie Kagũndũ-inĩ. Narĩo tarĩki 23 tũkambĩrĩria Maragwa tũthiĩ Kaharatĩ, Kĩrere, Kĩgumo, Rwathia, Kangema, Gakĩra, Kangarĩ, Makomboki, Ndaka-inĩ, Gatũra, Como, Rwegetha, Kĩrwara tũrĩkĩrĩrie Gatũnyũ. Naguo tarĩki 24 tũkambĩrĩria Gĩthũrai tũthiĩ Ruiru, Kĩmũnyũ, Gatũndũ taũni, Kamwangi, Mang'u taũni, Gatũkũyũ, Thĩka taũni, Wĩteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo tũrĩkĩrĩrie Kahawa Wendani. Narĩo tarĩki 25 tũkambĩrĩria Limuru tũthiĩ Kwambĩra, Nyambarĩ, Kĩmende, Kaguĩ, Gĩthũngũri, Ikinũ, Ting'ang'a, Ndumberi tũrĩkĩrĩrie Kiambu taũni. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Ndikoriri magĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atia? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Mũndũrũme ũĩ kwĩaria ndoragĩra gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtagwo Wawerũ wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria show na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Njĩtagwo Faith Huria na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria, nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie, nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. Ambaile kia mojala miaka mingi bethiru yo mwendo wakwarĩragĩra atindaga ngĩinaga njikarĩire kahiga ĩmũgũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana ĩndakũrutire kwanyu
Yesiragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako mbere tuike wako ngakuona nagie jeshi sawa nituiguria Agwa-inĩ thaa kenda harĩa mwendo akagira igwa murango waringaringwo ngĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako mbere tuike wako ngakuona nagie turikari maiguru nikwagĩire na heho yagukiura mbura nene muno ira mwendo wa Susana nitucoke na muciĩ tugakĩithĩrie gwitũ muciĩ oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako mbere tuike wako ngakuona nagie atwakinya na muciĩ ngũkũ nĩciakũgire onacio nyoni kĩgamba ake mwendo wa Susana akĩhĩmbĩria na wendo akĩnjĩra nĩndetĩkĩra tuike waku wa ngoro tuike waku wa maica tuike waku tũkanyitithanio oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako mbere tuike wako ngakuona nagie kuihuria nikuihuria ni ithaa rĩa kerĩ tukĩihuria nĩtũihurie Gĩtuamba-inĩ kĩa mũcara mĩaka mĩingĩ mĩthiru iyo mwendo wakwa rĩragĩra atindaga ngĩinaga njikarĩire kahiga ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako mbere tuike wako ngakuona nagie turikari maiguru nikwagĩire na heho na gũkiura mbura nene muno ira mwendo wa Susana nĩtũcoke na muciĩ tũgakĩithĩrie gwitũ muciĩ oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wako mbere tuike wako ngakuona nagie
twakinya na muciĩ mwendwa Susana by Mighty Salim na ukimenyo ya remix waiwa remix ukamenya ndio bado thakitwo rita ya kere. Let's go home. Aya, really? Yes. Olu tuoka. Aya basi tutagaja muthikiria. Thank you so much. Rucio no muthenya jamani nawe kundu guku ni jitagwo Jamwanyathira. Bye bye and bye bye for now. Tugacemani nawe muthenya wa Monday ni tondu tukaba guthii kundu gwitagwo road show ya Jipange na View sasa. Good evening, jitagwo Joy wa Macharia. Tucemani nawe thini wa mugithi wa Friday night. Oi bogwa molo agathokia nyita kibao giki gutume mucii gwitu na wakinya were Kariuki na Muriithi na waweru moke na matigatige mburu moke mone mathina nyonetio ni gaceni karia manjiraga ndikaige thikoru oiyae gakuite indo ciakwa gagatoro kongo ni ikagaria thika Daumire mucioro mweri wa ere ngithio Tanzania kuria ndandikitwo thutha wa nduko inya ngiurira gacini ngikoria kana twana twakwa no tugima gakijokeria twana twakwa no tugima otiga waimu gataraigua wega hau na hau gituma mateni gakarigitwo ikumbe niyo yarĩ bĩa Ndacokire kũhũrĩrwo nĩ mũkaigua ngĩrwo atĩ gacini nĩ aronirwo akĩũra oimetwo thutha nĩ Nissan ĩmwe ya gatũra matongoretio nĩ Karori Kamũrũ wa Kang'ethe mũkaigua kĩmoria kaĩ mwathamano tu kũgacĩni akĩmwĩra nĩ niĩ ndathanĩte atĩ mainũkiei indo ciakwa ciothe gĩcagi moke gũkũ Mwanza tũikarage twĩ hamwe ume nĩ maheni ciathire ũguo rĩrĩa mũkaigua iguire nĩ watho wakwa mainũkie indo gĩcagi nĩguo moke gũkũ ndĩ akĩũria wani wake arĩ ona nganja wani akĩmwĩra gacĩni ndamwĩrĩte hau nĩho metire wa morini wao akĩmahe namba cia thimũ makĩmenyithia nawe mũkaigua Ngai arokũrathima no ndwĩrĩria kũrĩa indo ciakwa ciendirio kanĩka baba wagũrire nawe ikanga rĩrĩ wandunyire gacĩni atĩ tondũ nĩ gathaka na nĩ ũthaka wa cura niwajereria gĩtango mũciĩ gwakwa no nĩ ndamũthaitha mũnjokerie wa irimũ na gathuo gakwa nĩguo moke mathome tondũ nĩyo mwĩhoko wakwa wa thutha na mwĩkaguo mwongererwo matukũ mũciare ingĩ nyingĩ mũcitwe mbarĩ cianyu ndirĩ na oru na inyuĩ no ciana nĩ mũkũne nĩ mũngĩikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raiya yonage mwega nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gacĩni ũrĩiguaga ngoro yaku tegĩthama nayo raiya yona gĩkinyũkia ĩranage ng'ania nĩ agwĩrĩire mũrũ agathũkio kĩgatwa kũikania tambo turie maru ũrie Ngai kĩũria wambe ũmenye gĩtũmi gĩaku gĩa kũikania tondũ nĩ Ngai waigĩra andũ maikanagie coka mũria ũrĩa ũngĩka mũndũ ũrĩa ũngĩũkanaia mũndũ ũrĩa wendete kuma hau teng'erogete mũndũ mũike kũticipu thutha ũcio mũikanie
mũngĩikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raiya yonage mwega nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya cĩni ũrĩiguaga ngoro yaku ndĩngĩthama nayo raiya yona gĩkinyũ kĩa iranage kania nĩagwĩrĩire kũgwĩra kumbe nĩ wana wa morini nĩ waigua geithĩria Paũlũ mũno ona nguyai etagwo gacathi wa thugo rũrũ etagwo gũtunywo mũka nĩ ikanga arĩa wakinya wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ngũkũ ceceni yakuĩ nawe ihinda rĩega ma harĩa kũigua mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio Topical Tuesday thĩinĩ wa tabarĩra ya Shoa Shoa 2299 Inoro KE Njũgũna Irimũ official and of course mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo mbere ĩno mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio Shoa Shoa abocera igwĩka nĩ mwega anĩũganĩtwo ma matũra ma Ting'ang'a babanish vopo mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ ana arĩa makuĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kuonania makuire kumana na nguraro cia rithathi. Arĩmi a kahũa icigo-inĩ cia Kangema na Mathioya kũrũrũngana magĩtetia wendia wa kahũa na njĩra ya mũkohoro na onjoria mwena wa Ngong'u Kajiado gũkaya kũhotoma gwa biacara. And we are also following up on 2 others who apparently, from what we understand, died out of a stampede at Nyayo Stadium. For the 2 victims of Nyayo Stadium, we've been able to identify one. The second one, we've not been able to identify. Ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno nĩ tondũ biacara nĩ icokete thĩ mũno. Ona tũkĩragwo ũchumi nĩ ũrathiĩ ũgĩũkĩraga. Ona nĩ kũrigwo tũrarigwo ũkĩrĩte mwena ũrĩkũ tondũ ithuĩ harĩa tũrĩ thaa ici tũtiramenya ĩrĩ onete ĩyo. Gavana etĩkĩre gũikara thĩ na arigitani na nĩgetha thibitarĩ ta cia gũkũ Gatũndũ North tondũ nĩ maraiga confirmly nĩ maraiga matirĩ na ndawa na matirĩ na mandagĩtarĩ. Acio maraheana ũhoro igegania ti igegania tondũ ithuĩ nĩ tũciarĩtwo igegania na huduma nĩ irathiĩ wega na bado kũrĩ ona madawa. Nĩ mathaa mega ma hwaĩ-inĩ ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Andũ atatũ arĩa makuĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani hĩndĩ ya mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga makuire kumana na nguraro cia rithathi. Riboti ĩno nĩ kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa wĩkirwo mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa kana ũgĩthiĩ na mbere anacio makuire nĩ Evans Kiche kuma kaunti ya Homa Bay, Vincent Ogutu, Jida Burka na Josephine Okengo. Na andũ a nyũmba ciao maugĩte marenda kĩhoto kĩa endwa ao na oho ningĩ makauga nĩ nginyagia makoria mateithĩrĩrio mĩhang'o-inĩ ya kwarĩria mathiko. Khalid Hussein nĩ mũhũranĩri wa ihoto kuma gĩkundi kĩa Vocal Africa ũrĩa ũkumagarĩtie andũ a family icio. I just want to confirm that we've worked very closely with the Sonko rescue team. They've been with us. They have supported and paid all the bills. They have even promised the families, those that need to ensure the bodies are taken back home,
that they will be there. Killed at Kasarani, and we are also following up on 2 others who apparently, from what we understand, died out of a stampede at Nyayo Stadium. For the 2 victims of Nyayo Stadium, we've been able to identify one, Josephine Akengo, who is a mother of 3. The second one we've not been able to identify. The autopsy is being finalized as we speak, and we should be able to give you the results as soon as it is completed. Igoti ria wandikani ni rirutite watho rikihotomia thirikari ya kaunti ya Kiambu ndikae gufuta wira madagitari aria maigite mirothi. Mwerekero ucio heanirwo ni mucirithania Helen Wasilwa agiatha thirikari ya gavana Kimani wa Matangi ndikaheane mawira macio nginyagia cira ucio uthikiririo na ningi utuithanio. Na riu cira ucio uraririirio guthikiririo tariki 28 mweri uyu wa 10. Madagitari a Kiambu makoretwo mugomo-ini kwa ihinda riraconeria mieri 5 riu. Na riri gukoretwo na inegene ria kuhotoma kwa motungata mogima mwega wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu. Abunge amwe kaunti-ini yo ni moritie gavana Kimani wa Matangi etikire kumurika ndeto yo na kinyi na gutuithania ndugamano iria iriho. Abunge Njoroge Kururia wa Gatundu ya Rugongo na Njuguna Kawanjiko wa gicigo gia Kiamba maugite gavana ni wori na murigo wa ugima wa mwiri kaunti-ini yo. Ndeto iria muingi wonekete kwaga gwitikania nayo makiuga no uteti ukoretwo ukihurwo. Mwandiki witu Werwa Mwangi ni wori na riboti ino. Matongoretio ni Njuguna Kawanjiko mubunge wa Kiamba magwite he bata gavana Kimani wa Matangi onanie wendi wa kugacirithia uheani wa motungata ma ugima mwega wa mwiri na gukinya muthia ndugamano ire ikoretwo ho ya thirikari ya kaunti ya Kiambu na kiama kia madagitari. Oprid na thirikari ya kaunti tondu andu aingi ni mararia uhoro wa tucui na ngurwe wilile appreciate no andu ni mara insist gavana etikire guikara thi na arigitani na nigetha thibitari ta cia guku Gatundu North tondu andu ni maraiga confirmly ni maraiga matire na dawa na matire na madagitari and we are pleading etikire guikurukia igo yake thi maranirie nigetha andu itu mahote guthondekwo. Makiri ihinda igongona ria Mashujaa mwena wa Gakowe mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia augite ihinda ni ikinyu ona mbeca cia honge icio ingita mabara cianjie kuonekana cikiruta wira matura-ini. Ni tukwenda ugima wa mwiri rona njira nene uhoro indo iri heanagwo ni heano no ni former MCA ni njui kuheana tucui na indo cia kurima iyo ni ministry ya Ngirigaca. Gatundu no tukwenda tuone ministry ya roads ya county magikira rami county ya Kiambu ndire yekira rami ona itata rimwe Gatundu North. Ihinda-ini riu muingi mwena wa Gakowe ni wonekanite kuregana na inegene ria atongoria aya makiuga oni makoretwo mathibitari-ini na ni maiganire no motungata maria maramukira. Tungata mogima wa mwiri ni mega tajuge ni mega tondu nie ta thiku inya thiru ni ngoretwo ndeigegania ndwarite muiritu wakwa na nie ndinona gwikuru ndinona gwikuru ni mega biu dawa yekuo no ni undu wa gicambio andu ni marenda guthukia wa Matangi na ni uru tondu wa Matangi mbembe cie guku ni uheanite okaga gatuhe akaheana nguku. Ritana riao ari kuri abunge gukorwo mwahari-ini wa mbere kuria thirikari nene ndigakorwo igicirithiria mbeca cia thirikari cia matura amu ni cihinga nginyagia uheani wa motungata ma thirikari cia matura. Ekika ni uteti urekwo nie ni nguria atongoria itu na muno teti metekire gukinyara thirikari nene na mathondeke mawatho mega niguo thirikari nene irehe mbeca kwa uingi acio maraheana horo igegania tie igegania tondu ithuĩ nĩ tũciarĩtwo igegania na huduma nĩ irathiĩ wega na bado kũrĩ ona madawa koguo ingĩhoya korwo harĩ o mũndũ ũngĩũka na njĩra ĩngĩ ya kũhũra gavana eyumĩrie na ũma ũroneka. Ceceni yaku nayo Inooro FM kuma Gakowe Gatundu ya Rugongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari ya Kenya ni yambikite mihango ya kuhundura obitha wa mbirarũ cia Ngeretha uria urakuruhanio na njoragano ĩrĩa yatongirio Agnes Wanjiru mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. Mutongoria wa thitango cia muingi augite ni arikitie kwandikira munene wa watho Agnes Oduor niguo atemani ihoya ria Kenya kuri thirikari ya Ngeretha. Na munene wa watho ni amenyithirie igoti ati ni atemanitie mahoya meri ni arikitie gutemania mahoya meri kuri tariki 9 mweri uyu kwitukira ubaruthi wa mabũrũri maya meri. Ihoya-ini riu thirikari ya Kenya irenda cira ucio ukagwetwo Januari ya mwaka ukite niguo kumenya kuria mwikuro wa njoragano yo ari.
Wanjiru no rĩa nĩ nyina wa kana kamwe oragirwo kũrĩ mwaka-inĩ wa 2012 na obitha ũrĩa wagerire ngero ĩyo agĩcoka kwao. Na mweri mũthiru mũcirithania Alexander Muteti nĩ arutire warrant ya gũikio ngono kwa obitha ũcio wa mbirarũ na nĩgetha acokie thitango ya ũragani. Tuthie kaunti-inĩ ya Murang'a na makũmi maingĩ ma arĩmi kuma icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kangema na Mathioya nĩ matabanirie mũrũrũngano barabara-inĩ ya Kangema gũthiĩ kĩrĩa-inĩ magĩtetia wendia wa kahũa na njĩra ya mũkohoro. Maugĩte mareko wa kahũa karĩa karendio kaiyĩtwo mĩgũnda-inĩ yao, rĩu makĩenda wendia ũcio ũkorwo ũkĩrũgamio. Nĩguo tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ ti licensed nĩ ĩrakonyera ũtukũ na mũthenya kahũa kau karoima kũ? Nĩ gaitũ makaiya. Tũtirabatara gwĩciria mũno, tũtirĩ akĩĩgu ũguo. Na inquiry nĩ ĩrarutire riboti na ĩronania nĩ ngumanĩte. Wairu wa Mbũgua na gwitũ nĩ kũrĩa society ya Kanguno member number 581. Reke njuge ndio nĩ ũrĩtwa no ithuĩ andũ a Kanguno tũrĩte mĩaka 12 kuma twakuire maroni macaria gũtũrenga mbia citũ o mwaka maita merĩ atĩ nĩ ũtonga. Sadi no gwitũ itũra rĩa Kairinĩ nĩguo kahũa gatuagwo tukima kanitharĩ kahũa nĩ gatuirwo twathiĩ kũrũrũngana rĩ arĩa tuaga tũrĩ hamwe nao. Akoiga andũ ake marangagĩrwo arĩa marĩũnganagia kahũa gakoiya arangĩrwo ake kahũa gakoiya. Rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ rũrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ atwarithia a ngari cia mũingĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia ngari marĩa rĩu. Kũringana na nyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũkui, mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkiumana na ũrĩu na matereba kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma traffic. Ona warũgamĩrĩria kambuni cia ũkui no morĩtio gũthomithia matereba ao mĩtaratara ĩrĩa mĩagĩrĩru ya ũkui na nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ĩno. Nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau na ici. Thĩinĩ wa ikaro na aruti wĩra a kambuni ya ũkui ya Enabled gũkũ Nairobi, abithaa mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma gĩthomo na ũtwarithia wa ngari rũhonge-inĩ rwa NTSA Joyce Njoroge nĩ arutĩte mũkana kwĩ matereba arĩa matwarithia ngari marĩ arĩu. Njoroge augĩte arĩa mekuoneka magĩtwarithia ngari marĩ arĩu megũkanjĩrwo marũa mao thikũ 90. Junani alikuweka kwa mdomo hiyo pombe? Si ni wewe peke yako? So we will get you off the road for a period of 90 days. Utakuwa wewe hauko kazi na we will suspend it in a manner that you will not get that opportunity even in another company or sacco. Ile huonekani we mwenyewe hujui kama uko na license. Afitha ũyũ nĩ acokete agatarĩria ũrĩa matereba aingĩ matoĩ gũthoma na gũtaũra ndũmĩrĩri cia ibaũ barabara-inĩ. Tu ile tu sign munajua ni stop na ni vile imeandikwa hapo juu stop. Ingine I don't know what happens when you come there, anxiety iko juu, you panic and you don't even remember kama kuna sign inaitwa bump ahead, children crossing hamujui, because what you have concentrated in, and we truly appreciate you are good drivers. Gũkũ kĩmera gĩa thigũkũ cia mũthia wa mwaka gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria, mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya ũkui ya Enabled Joseph Gaitho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ aruti wĩra ao arĩa nĩ arebi. Tũroka kũmaririkania mamenye to waikia hũthĩri bara. Bara nĩ ahũthĩri aingĩ na no mũhaka andũ aya maitũ matereba mamenye kwĩna angĩ ahũthĩri a bara, kwĩna marahũthĩra bara ici manyuĩte kanyamũ, koguo matirĩ na meciria mao ma kawaida. No mũhaka enyewe merore na marore ũcio ũngĩ ũrahũthĩra bara. Twĩ haha no tũkũmarĩria ũhoro wa kũigithia twĩthathaitĩ. Ningĩ nĩ macokete makoria thirikari ya kaunti ya Nairobi gwaka stage makĩria cia ngari cia gũkua mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene. Kũrĩ makateri aingĩ mokaga gũtũthumbũra rĩrĩa tũracaria stage, tũgakorwo tũhũthĩrire mbeca nyingĩ nĩgetha mũndũ one stage. Ũngĩrora barabara imwe tũrĩa tũ barabara ya Moi Avenue ndĩrĩ stage, no nĩ tũcokagia ngatho rĩmwe nĩ tũheagwo kamweke kanini ga kũiga andũ harĩa hihi hena traffic, andũ makaigwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ borithi kana nĩ kanjũ. Ngeri Fotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Thirikari nĩ ũrĩtio kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria nĩguo kũhe aingĩ mweke wa kũhũra biacara matarĩ na wagagu. Nĩ rĩtana rĩa onjoria mwena wa Ngong'u, Kajiado makiuga lengia ya riboti kuonania gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri no magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ ma kĩmbeca.
Wacuka wa Kiarie nĩ aratarĩria. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo mũno arĩa marĩ sekta-inĩ ya wendia wa indo cia mĩako nĩ matetetio nĩ wonjoria gwĩkururia makiuga amwe ao nĩ mararoka na gũtinda ũguo matarĩ marendio nakĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo John Waweru wa Mwangi, ndĩ mũruti wa wĩra haha kĩwanja-inĩ kĩa Ngong'u harĩa twendagia material cia gwaka, na ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno nĩ tondũ biacara nĩ icokete thĩ mũno, ona tũkĩragwo uchumi nĩ ũrathiĩ ũgĩũkĩraga, ona nĩ kũrigwo tũrarigwo ũkĩrĩte mwena ũrĩkũ tondũ ithuĩ harĩa tũrĩ thaa ici tũtiramenya ĩrĩ onete ĩyo tondũ wĩra nĩ ũcokete thĩ biũ. Haha nĩ tũraroka rũcinĩ mũndũ agatinda hahetereire mũndũ na ndũngĩmuona. Wĩra ũyũ ũgakorwo nginya nĩ wagira mũcamo, tũkuĩte marũni andũ nĩ gũtahwo maratahwo thaa ici. Koguo biacara ĩthĩ biũ na bũrũri ti mwega, ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No tũhoe thirikari ĩtĩkĩre ĩrute wĩra nĩgetha matige kuga atĩ uchumi nĩ wagĩrĩte. Wananchi nĩo mekuga atĩ bũrũri wĩ sawa, kwĩna mbia na twĩna kanyamũ mũhuko. Ndeto no ta ĩno kũrĩ Virginia Irũngũ, mwendia wa mahũa, agĩtarĩria ona thengia wa mũhĩnga wa wagi wa mbura, mũhĩnga ũngĩ nĩ wa wonjoria gwĩkururia. Nduge biacara ndĩkoretwo ĩ njega ũguo mũno, gũtingĩaga challenges, no ndingĩteta mũno tondũ customer no magĩũkaga na makagũra na tũkauga nĩ thengio. Challenge ĩrĩa ĩho mũno nene nĩ mbura, no nĩ tũrakĩhoka Ngai mbura nĩ kura, although ta rĩu thaa ici gũtaurĩte nĩ tũkoragwo tũkĩhe mahũa maĩ. Mothe kenda wa 10 morĩtie thirikari kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria nĩguo kwaura aingĩ mũrigo mũritũ. Matige gũthikĩrĩria ndeto kuma na kuu marĩ, matige gũikara ofici moke ground maigue wananchi ũrĩa marakaya tondũ thaa ici nĩ kũritũ na andũ matirĩ na mbia. Metĩkĩra gũtũthikĩrĩria, tũmere gũtirĩ na mbia, andũ matirĩ na mbeca, na matũrire mbeca nĩ megũtũrehera ground tũcikara ci mũhuko, andũ magĩe na kanyamũ. Rĩu tũtikĩrĩ kĩndũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Riboti ĩyo ĩtũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa 11 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.